Kũu Kenyatta meka maruta thakame nĩ mathimire na makĩona nĩ sulfur, sulfur ĩihũire thakame-inĩ. Ũguo rĩu sulfur nĩyo yariaktaga na mwĩrĩ waku? Sulfur ĩrĩa yarĩ ndawa-inĩ iria nĩyo yariaktaga na mwĩrĩ wakwa. Ndawa iria wanyuaga iria cia mbere? Iria ndahetwo cia mbere. Cia homa. Nĩ tũrakũnyita ũgeni mũtwĩroreri tabarĩra-inĩ ĩno itũ atĩ kũhũngairwo na Kagũre wa Makothe. Ndĩragũcokeria ngatho tondũ nĩ njũĩ nĩ ũtwĩroragĩra na nĩ ũboraga story citũ na thank you nĩ gũkorwo ũrĩ ũmwe witũ. Thank you tondũ nĩ ũtwaranaga na ithuĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna rũgano rwa mũirĩtu, mũirĩtu mũthaka biũ, mũirĩtu wendetwo nĩ Ngai. Na ndĩrenda ũthikĩrĩrie rũgano rwake rũgũteithie na ũmũteithie. Njĩtagwo Kagũrũ wa Makothe o rĩngĩ kwa arĩa matanjũĩ. Arĩa matanjũĩ nĩ arĩkũ? So ndĩrenda ũgeithie mwĩroreri ũrorete haha, ũmũgeithie ũmwĩre wĩtagwo atĩa, kwanyu nĩ kũ? Yes. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri na harĩtwa njĩtagwo Peris Wanjirũ wa Maranga na nyumĩte itũra rĩa Gĩcĩra rĩkoragwo thĩinĩ wa Tetu. Nyeri County. Nyeri County. Wanjirũ ekaga atĩa? Niĩ gũtirĩ ũndũ njĩkaga currently. Nĩ tondũ wa challenge ĩrĩa ngoragwo ndĩ nayo. No nĩ ũkũnjĩrĩte wĩ mũini? Ĩĩ nĩ nyinaga, although rĩu tondũ CD cithiĩte cithirĩte value, ũcio wendia wa CD ndikoretwo ndĩ naguo, na ndikĩhotete gũkorwo ngĩendia social media-inĩ, rĩu ngoragwo ndĩcinaga o makanitha-inĩ. Ta ita tũinĩre o gĩbungo kĩmwe kana chorus ĩmwe ya rwĩmbo rũrĩa wendete mũno. Nĩ nyinĩte album igĩrĩ, ya Gĩthweri na ya Gĩkũyũ, na ya Gĩkũyũ nĩyo ndarutire mbere na he rwĩmbo rwĩtagwo Mũmera. Mũmera. Ĩĩ na nĩruo nyendete makĩria. Na ruo rũthiaga ta ũũ. Rĩmwe ndanakira ngĩcũrania ũrĩa mũmera ũhotaga gũ survive, ũhandagwo na ũkamerwo nĩ ria, no warĩmĩrwo ũkona warirũka. Ũguo noguo nginya ithuĩ andũ a Ngai, mũndũ wahonoka ũcio nĩ ahandwo, arũmia ũhonokia akarĩmĩrwo, anjia gũcangacanga akamererwo nĩ ria. Wow, that's a wonderful song. Atĩ atĩ wahonoka nĩ wahandwo na wahandwo wambĩrĩria gũcangacanga ũkamererwo nĩ ria rĩngĩ. That's a very wonderful message, Wanjirũ, ũkĩrĩa Wanjirũ. Na o ta ũrĩa mũrona Wanjirũ nĩ egũtũhe rũgendo rwake, ndaciarirwo ũguo ahana, but nĩ egũtũhe rũgano rwake ũrĩa athiĩ. Rĩu ndĩrenda ũtũhe karũgano gaku waciarirwo kĩ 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 nginya rĩu ũgĩkinyĩrĩra kũhana rĩu ũguo ũhana. Okay, niĩ ndaciarirwo o ũrĩa ciana iria ingĩ iciaragwo, itarĩ na gathĩna, ngĩrerwo nĩ aciari akwa marĩ erĩ na ngĩthomithio na nginya ngĩrĩkia form four. No ndarĩkia form four njikarĩte mĩaka ta ĩtatũ, he handũ ndathire kwandĩkwo kawĩra, na hĩndĩ ĩyo nĩ ndagĩte kana, nĩ tondũ nĩ ndakoretwo ndĩ ndũgũ-inĩ na mwanake, na tũkagĩa kana, na rĩrĩa ndonire mũtũrĩre nĩ waritũha tondũ nĩ akĩũrire na akĩndiganĩria, nĩ ndathire kwandĩkwo handũ mwena wa Mathĩra, na ngĩruta kawĩra kau ndĩ ona mwana wakwa hau, na mũthenya ũmwe nĩ wakinyire harĩa ndarwarire homa, homa yarĩ nene, na ngaĩ cia gũkũ mũmero. Ngĩthiĩ thibitarĩ. That was when? Nĩ mwaka ũrĩkũ? 2016. Kwarĩ 2016 na nĩ ndathire thibitarĩ ya dispensary mwena ũcio wa Mathĩra kũu ndarutaga wĩra, kũrĩa ndaheirwo ndawa mĩthemba ĩna na nĩ ndagĩthire ngĩcihũthĩra kũringana na ũrĩa ndakĩandĩkĩirwo. Na no thutha wa thikũ 3 mwĩrĩ wakwa nĩ waihũrĩte rashes, tũthundo ũguo tũhana maĩ, na ngĩcoka dispensary ĩyo na ndawa o icio iria ndatigĩtie. Makĩniriba thibitarĩ nene o kũu Mathĩra, kũrĩa ndathire nao makiuga atĩ ndĩna mũrimũ wa ngothi wĩtagwo fungal disease, no tiguo ndarĩ naguo, nĩ tondũ gũtirĩ ithimi makĩoire nĩgetha mamenye, no ndamahe thĩna ũrĩa ndĩnaguo makonkludire makiuga nĩ fungal disease. Ĩĩ, rĩu makĩhe ndawa cia mũrimũ ũcio wa fungal disease, nacio ngĩthiĩ ngĩcihũthĩra o o ta ũrĩa ũkĩnyuaga ici cia homa. Ĩĩ, o ta ũrĩa makĩnyandĩkĩire, ngĩthiĩ na Rĩu mbere. ũranyua cia homa Ĩĩ. na ũkanyua cia fungal. Ĩĩ, na cia fungal disease. Ngĩthiĩ ngĩcihũthĩra, no ngĩnina kiumia kĩmwe, rĩu thundo icio cianjĩtie kũnũka, cikahuana tarĩ maĩ mahiũ njitĩrĩirio. Ta kũhĩa. Ĩĩ, tarĩ kũhĩa. Ĩĩ, cigathiĩ ciũnũkĩte ũguo, ngothi yũnũkĩte. Nĩ ndacokire o kũu thibitarĩ ĩyo, nĩ a General Hospital, nĩ ndacokire o kuo na ngĩkĩmera thĩna ũrĩa ndawa cirandwara, na magĩkĩona na O rĩu ũnũkĩte makĩnyandĩkĩra. Mwĩrĩ wothe? Ĩĩ, mwĩrĩ wothe ndũnũkĩte mwĩrĩ wothe, na maitho makanjia gũtura mũno. Ĩĩ, na ndacoka thibitarĩ ĩyo nĩ makĩnyandĩkĩire admission na ngĩadmitwo kũu, kũrĩa ndaikarire kahinda ka wiki ĩmwe, makĩona gũtirĩ changes. Ndirahona, ndiracenjia, no gũthiĩ ndirathiĩ No na ndawa mbere. No ingĩ ũranyua at that time? Ĩĩ, no marahe ndawa kũu, na ndathiĩ nĩ ndekĩrirwo maĩ. Ĩĩ, makĩnjĩkĩra maĩ na mona gũtirĩ ũndũ ũracenjia, makĩniriba thibitarĩ nene na ya Kenyatta kũrĩa Nairobi. Rĩu kũu nĩ ndathire na ithimi cikĩoywo, ithimi ciothe. Gũkũ kũngĩ gũtirĩ ithimi cioyagwo? Aca, gũkũ kũngĩ gũtirĩ ithimi cioyagwo, ĩĩ, tondũ meciragia mũrimũ ũcio noguo wa fungal disease. Rĩu ndaribawo Kenyatta, nĩ ndathire magĩka ithimi ciothe cia thakame, ciothe magĩthima, na nĩho mamenyire atĩ nĩ reaction ya sulfur ĩrathiĩ na mbere. Atĩ? Kũu Kenyatta meka maruta thakame nĩ mathimire na makĩona nĩ sulfur, sulfur ĩihũire thakame-inĩ. Ũguo rĩu sulfur nĩyo yariataga na mwĩrĩ waku? Sulfur ĩrĩa yarĩ ndawa-inĩ iria nĩyo yariataga na mwĩrĩ wakwa. Ndawa iria wanyuaga, iria cia mbere? Iria ndahetwo cia mbere. Cia homa. No niĩ ndiakĩmenyaga atĩ kana nĩ ndĩ thĩna ũcio wa kũreact. Wa kũreact na sulfur. Rĩu mamenya nĩ sulfur, makĩanjĩrĩria treatment. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, ũhana atĩa? Hĩndĩ ĩyo ona ndũngĩhota kũndora, nĩ tondũ mwĩrĩ wothe ũnũkire, wonũkire wothe kũnũka, ndwara cikĩanjĩrĩria kuma cia moko, cia magũrũ, na hĩndĩ ĩyo nginya maithori makĩniara maithori na makĩnyitana. Atĩ? Makĩniara maithori na makĩnyitana rĩu biũ, wonaga o ngothi hau no wonanogia hatirĩ maitho. Rĩu nĩ makĩ detoxire sulfur, makĩanjia na process ĩyo ya detoxing, makĩ detox sulfur, makĩthiĩ na mbere na kũnjĩkĩra maĩ, na still nĩ ndakĩndonĩtĩirwo thakame na ngĩkĩrwo thakame ĩngĩ. Na kahinda-inĩ kau, tondũ reke njuge karĩ kahinda karitũ, nĩ tondũ opening ciothe iria mũndũ akoragwo nacio mwĩrĩ-inĩ cianyitanĩte ciothe, cianyitanĩte ciothe. Nginya kanua? Ĩĩ, na nĩkĩo wona nginya ũguo ndĩrakwĩra maitho manyitanĩte, ndũngĩuga ndũngĩonire ritho, nĩ ngothi theri ũrona. Opening ciothe ciarĩ nyitanu? Ĩĩ, nĩ cianyitanĩte. Na rĩu ona ndakinya kũu, ona mataneka process ĩyo ya detox, nĩ mambirie kũ open ta maniũrũ ũguo na kanua kũu, nĩ mageririe kwambia kũhingũra. Na kĩ? Niĩ ndathecirwo cindano, niĩ ona magĩka process icio ciothe ndireigua, ndiremenya, nĩ gũkora ndakorire kanua nĩ kahingũku. Ĩĩ, nĩ gũkora ndakorire, yani nĩ mekire process ĩyo mahingũra opening, na tondũ rĩu mwĩrĩ ũnũkire te o ũguo wonũkĩte nja, noguo manjĩraga nginya thĩinĩ noguo kwahuanaga. Koguo reaction yanjĩtie thĩinĩ ĩgacoka ĩgoka nja. Ĩgĩkinya nja already kũrĩa thĩinĩ. Nĩguo no gũthũka. Ĩĩ, noguo yathũkangĩtie. Jesus. Ĩĩ. Rĩu nĩkĩo opening cianyitanĩte. Nao nĩ makĩmanĩjire gũcihingũra. Na mĩeri ta ĩrĩ ya mbere, hĩndĩ ĩyo ndĩ admitted kũu Kenyatta, ndahũthagĩra mĩbira gũthiĩ kahinda tondũ Tondũ nona onakuo nĩ kũhinganĩte. Ĩĩ, tondũ opening ciahingũrwo rĩu mekĩrire mĩbira tondũ gwathiĩte kũnyitanĩte nginya na thĩinĩ biũ. Ĩĩ, rĩu nĩ mekĩrire mĩbira nĩgetha hote gũthiĩ kahinda, na still mĩeri ĩyo ĩrĩ ndarĩ ICU tondũ ndekĩrĩtwo mĩbira ya oxygen nĩ tondũ opening nĩwona nĩ ciakĩhinganĩte, ona kũhuhia rĩu no Nĩ difficult. problem. Ĩĩ, kwarĩ o kũritũ. Rĩu nĩ ndagerire kahinda karitũ, reke njuge ũguo, no Ngai no mwĩhokeku nĩ tondũ thutha wa mĩeri ĩyo ĩrĩ nĩ ndaumire ICU na ngĩtwarwo rĩu wondi. Othe kũhingũkĩte. Ĩĩ, guothe nĩ kũhingũkĩte, no mwĩrĩ ti mũhonu. Rĩrĩa ndahotire kwĩhihĩria na opening rĩu ngĩhota gũthiĩ kahinda itarĩ na mĩbira, ngĩcokio wondi na treatment ĩgĩthiĩ na mbere, na kũu nĩkuo rĩu mamanĩnjire kũnjĩkĩra maĩ na thakame, makĩruta magĩkĩraga ĩngĩ na kũhaka Ta ndawa. Njĩra atĩrĩrĩ, ũhinganĩte ũguo opening ciothe rĩ, nĩ wamenyire we nĩ ũhinganĩte opening ciothe? Yes, ndagĩka ya mũthia nĩgetha manirify kũu Kenyatta, nĩho ndĩrakwĩra situation yatuĩkĩte very difficult nĩ tondũ opening cianjirie kũnyitana kahora kahora, hanini hanini, rĩu nginya rĩa mũico imwe cikĩnyitana biũ biũ. Ĩĩ. Rĩu nĩ nda Ũkiuma ICU. Ngiuma ICU na ngĩtwarwo wondi na treatment ĩgĩthiĩ na mbere. Rĩu nĩ ndathambagio mwĩrĩ ũguo ũkĩũnũkĩte. Ngothi ĩno mũndũ akoragwo nayo ya igũrũ yothe ndirĩ, ũrona rĩu mwĩrĩ wothe nĩ kĩronda, nĩ ironda cihũire kuo. Ĩĩ. Rĩu nĩ ma Ruo nĩ waiguaga? Rũnene, ona ndingĩhota gũtarĩria nĩ ta ũhana atĩa tondũ ũguo kũnũkĩte nginya magũrũ na gũkũ thĩ ndingĩhota kũrũgama, gũtirĩ ũndũ ndahotaga gwĩka nginya ngomete hau gĩtanda-inĩ no ngarũrirwo, ndingĩahotire kwĩgarũra, na still no nginya ingĩakomeire iratathi ĩrĩa mũnyore nĩgetha nguo citikanyite. Itigaciti. Nguo citikanyite mwĩrĩ-inĩ, na makamba rĩu magaitĩrĩria maguta meho maitagĩrĩria nĩgetha nani rĩu ngome hau. Anyoroke. Ĩĩ, rĩu nani ngome hau rĩu mwĩrĩ wa Hĩndĩ ĩno wĩna njuĩrĩ? Nona ũguo ũrona, ngwĩciria he karĩma ke haha ũguo, he tũrĩma twĩ haha, njuĩrĩ ĩyo nayo yathirĩte kĩongo hakahana haha. Rĩu kĩongo ndwarĩ njuĩrĩ? Ĩĩ, yothe yathirĩte ĩgaitĩka yothe o toguo ngothi yonokaga tondũ Rĩu ona we ya kĩongo wahanaga kamuni o ũguo. Ĩĩ, ona kĩo ngothi ya kĩongo nĩ yaumire na yaumire rĩu na njuĩrĩ, yaumanagia rĩu hamwe na njuĩrĩ. Ĩĩ, ũguo rĩu mwĩrĩ wothe ndwarĩ na ngothi, ndwara ũguo ciaumaga. Ĩĩ, ciaumaga cikĩgũaga nginya cia magũrũ. Ĩĩ. Atiga ũrĩgana. Rĩu ciaumĩte ciothe? Ciaumĩte ciothe, rĩu nĩ kũmera cimerete. Ĩĩ, rĩu kahinda-inĩ kau ndĩ kũu wondi nĩ makĩgeragia gũthambia mwĩrĩ tondũ no nginya magerie kweheria gĩko nĩgetha, ĩĩ, nĩgetha rĩu ndawa makĩhote kũhaka ĩkĩrute wĩra wayo. Rĩu nĩ makũrũraga, ũkona magĩkũrũra ngothi ĩyo ũguo. Ona ndũrĩ na, ndirĩ na ngothi ona kĩ, no nĩ marageria gũkũrũra nĩgetha gĩko kĩu kĩa igũrũ kiume, mahote kũhaka ndawa. Ĩĩ. Rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra karĩ kahinda karitũ na ruo rũnene, no gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩagĩkire nĩ tondũ nĩ ndakĩendaga kũhona onaniĩ, na ti atĩ nĩ ihoya ndekĩtie ngera Ngai atĩ nĩ ngwenda kũhana ũguo, na gũtirĩ mũndũ ũturagia ndu akahoya mo maũndũ moru. Aca. Ithuothe tũturagia ndu tũkahoya o maũndũ marĩa mega. No tondũ twĩragwo mothe mekĩkaga kwega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai, niĩ nĩ ndamwĩtĩkirie na no ndakĩmũhoyaga angĩkorwo nĩ kwenda gwake ahonie na nĩgetha athiĩ na mbere na kũruta wĩra wake wa kũina na wa gũkĩrera kana kau. Hau ngugĩte nĩ ndĩkana. Ĩĩ, rĩu nĩ manĩnjire kũruta wĩra ũrĩa marutire wa gũthambia ngothi o mũthenya o mũthenya, na o mũthenya nĩ ndathecagwo cindano 8 o mũthenya. Ĩĩ, kũrĩ cirathecwo cia kũ detox, na kũrĩ ndĩrekĩrwo thakame, kũrĩ ingĩ cirathecwo cia gũ prevent mĩrimũ ĩngĩ, tondũ maugaga ingĩnyitwo nĩ mũrimũ ũngĩ ndĩ situation-inĩ ĩyo no hakorwo he haritũ. Ĩĩ, na gwĩkĩrwo nginya irio rĩu, tondũ ndiahotete kwanjia gũtanuka kĩndũ, ndekĩragĩrwo mũkiha-inĩ ũyũ, iria ciĩkĩragwo cihana maĩ. Ĩĩ. Nĩ rũgendo rũritũ. Okay, rĩu ũkiuma thibitarĩ ũhonete biũ? Ĩĩ, thutha wa mĩeri 6. Ũikarire thibitarĩ mĩeri? Ĩĩ, ndaikarire mĩeri 6. Nuthu mwaka? Ĩĩ, mweri ũcio wa gatandatũ nĩguo nda discharge-irwo. Rĩu hĩndĩ ĩyo warĩ na ngothi? Hĩndĩ ĩyo ngothi nĩ yanjĩtie kũmera, nĩ yanjĩtie gũcoka, no kũrĩa kwarĩ damaged biũ, kũu bado nĩwonaga ngothi ndĩrĩ ĩracoka. Ĩĩ. Rĩu hau nĩho thĩna wa maitho waumire? Thĩna wa maitho waumĩire hau nĩ tondũ nona ndawa ciathũkire mwĩrĩ thĩinĩ na cigĩthũkia nja. Ĩĩ, no rĩu mwĩrĩ wathondekwo nĩ wahonire, onakorwo ngothi nĩ yagĩtuĩkire damaged, no maitho rĩu nĩmo matigirwo ũguo matigirwo. Although nĩ ndakĩheirwo kiriniki na nĩ ngĩtũraga thiĩte kiriniki cia maitho, na nĩ mamanĩtie kũhingũra riitho rĩrĩ rĩa mwena ũyũ, tondũ rĩrĩ nĩrĩo rĩehingũrire rĩgĩikara ũguo rĩrĩ, no rĩrĩ rĩa mwena ũyũ nĩ mekire operation makĩrĩhingũra, na nĩkĩo ũrona rĩu rĩrĩ rĩhingũku. Rĩu nĩ rĩu rĩu haya, rĩu nĩ after that rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa kũthũka maitho ũguo rĩ, nĩ wageririe gũthiĩ thibitarĩ ingĩ kũrora maitho rĩngĩ na rĩngĩ kũrĩ ũndũ mangĩka magĩre? Ĩĩ, nĩ thiĩte thibitarĩ nyingĩ nyingĩ cia maitho iria ciũĩkaine, nĩ thiĩte, no ndathiĩ makandora maitho na macini ĩyo maroraga mũndũ nayo, makauga glands nĩ cionekaga nĩcio ciahĩire. Glands cia maitho. Ĩĩ, nĩcio ciathũkirio nĩ sulfur ĩyo, yani cigĩcinwo nĩ sulfur ĩyo, na nĩkĩo nginya maithori ma yani maitho makwa matikoragwo na maithori. Rĩu we nĩ ũĩ maithori nĩ ma bata? Ĩĩ. Ona ũngĩrĩra rĩu ndũngiuma maithori? Aca. Aca, gũtirĩ maithori mangiuma. Haya, rĩu haya, koguo rĩu rĩ, ũngĩhota gũtwĩra atĩa ũhoro wa bata wa maithori? Rĩu bata wa maithori nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo niĩ ndonaga, ndingĩonaga bata wa maithori, kana ona ndieciragia maithori nĩ ma-play-aga part nene ũguo maitho-inĩ, nĩ tondũ mũndũ ahotaga kuona wega, ritho rĩgaikara rĩ relaxed nĩ tondũ wa maithori, tondũ ona ritho rĩngĩkorwo rĩtarĩ rĩthũku no ndũrĩ na maithori, still ndũngĩona wega, tondũ maithori macio nĩmo matheragia lens ĩno ĩrehaga ũtheri na gũkũ nja mũndũ akahota kuona wega. Rĩu maitho makwa matikoragwo na maithori, na ĩ-dependaga, yani ĩ no nginya hũthĩre ndawa nĩgetha njĩkĩre ritho rĩikare rĩ wet, rĩhote kuona ũtheri ũcio rĩonaga. Rĩu ritho rĩu rĩtionaga kĩndũ? Reke njuge mationaga, no rĩrĩ ndĩramwĩra nĩ rĩekĩtwo operation, nĩ rĩonaga ũtheri, nĩ rĩonaga No ũmenye ũtheri. Mũndũ? Ndĩ hakuhĩ mũno nake nĩ menyaga ĩyo nĩ image ya mũndũ. No ndũngĩmenya? No ndingĩmũmenya nũ. Ah. Nĩ ngũĩ, onakorwo sura ndimĩonaga ũguo wega, no ndĩngĩriga mũno. Yani ndũĩ ũrĩa, yani ndũngĩhota kũ describe ũrĩa ahana? Ah, no hote kũ describe, na kĩrĩa kĩngĩtũma hote kũ describe mũno nĩ style ya njuĩrĩ. Ĩĩ. Njuĩrĩ ĩgĩ style ya njuĩrĩ? Ĩĩ. Ũngĩkĩra njuĩrĩ ĩngĩ ndũngĩmenya? Ũngĩkĩra ĩngĩ tiga ĩyo njũĩ, ndingĩkũmenya. Ũmĩonagĩra kũ? TV-inĩ, gũkuhĩrĩria mũno biũ ngahota. Wonagĩra kĩndũ kĩrĩ distance ya maitho-inĩ? Hakuhĩ biũ ũguo, hakuhĩ biũ, ta gũthiĩ o kũhutithia maitho-inĩ. Koguo rĩu nginya ona andũ arĩa ũtoĩ, rĩu kĩrĩa ũtũragia kĩongo no andũ arĩa woĩ. Ĩĩ, andũ arĩa ndoĩ, acio mbica ciao no ndĩcitũragia kĩongo-inĩ. Though reke ngwĩre, Ngai nĩ arutaga wĩra na njĩra nyingĩ, tondũ kuma ndora maitho he maũndũ hotaga kũmenya itangĩahotire kũmenya rĩrĩa ndonaga. For example? Ta rĩu nginya memory yakwa ya kũnyita maũndũ, hĩndĩ ĩyo ndonaga nĩ ndathomaga nginya Bible verse fulani ngamĩingĩria kĩongo, no thutha wa thikũ cigana ũna ndirĩ nayo, no thire ho thome. No ũmũthĩ ũyũ kĩndũ gĩathomithanio rĩu ndĩkĩkopagi memory-inĩ. Gĩtũraga hau. Gũtũra ndirikanaga nyĩmbo ciakwa ngĩtunga, ndiandĩkaga mabuku-inĩ, ndĩcitungaga memory-inĩ. Tondũ ndũngĩhota kwandĩka. Ĩĩ, na citingĩriganĩra. Koguo yani kũrĩ kĩndũ Ngai ongereire maitho, maitho mathira. Ĩĩ. Ngai nĩ mũnene. Ũhoro wa Ngai rĩ, nĩ kĩrĩga. Mũno. Rĩu haya, rĩu ũgĩkiuma mũciĩ, rĩu maica ma gũikara rĩu ũguo rĩ, na maica ũtaramenyerete gũikara rĩ, how did you cope with that? Reke njuge ndauma thibitarĩ ndagĩcokire o mũciĩ, na rĩu kũringana na situation ũguo yaikara, ũguo yaikarire nĩ atĩ nĩ gũikara rĩu kũu mũciĩ, kũ depend na mũciari kila kĩndũ nĩ mũciari, na harĩ o mwana ũyũ wakwa no mũciari bado, na nĩ mũciari bado, nake ndehotete ũguo nĩ tondũ nake arehoka ibarũa kũrĩa cionekera nĩkuo arathiĩ kũruta nĩgetha ahote kũ manage ciana iria nacio icio ciĩ thutha wakwa niĩ na still nginya mwana wakwa. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe mũciari very loving, nĩ tondũ ona situation yaikara ũguo yaikarire ndakuire ngoro. That is my mom, ndakuire ngoro. Nĩ ageragia kuma hĩndĩ ĩyo na nginya ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ athiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra maũndũ-inĩ maingĩ, na nginya kwĩhumba gwakwa, kũrĩa gwakwa nĩye ndĩra depend, nĩ tondũ ndikĩrĩ na mũndũ ũngĩ ndĩra ingĩkĩ depend. Kuona atĩ situation ĩno nĩ yathire handũ ĩgĩkinya ĩkĩrehe nginya separation ya aciari, magĩ separate. Your mom magĩtigana na your father? Ĩĩ, magĩ separate. Rĩu niĩ njikaraga na my mom, no my dad niĩ no ndĩmwendete, no nake nĩ aikaraga mwena wa nakũrĩa Laikipia. Mũikaraga na rĩu no aikaraga kũrĩa ahikĩte? My mom. Matigane mahĩtia manakiuma kwao agĩgũka gũkombora? Ĩĩ, rĩu tũikaraga ma separate, twambire tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Endarasha na tũgĩkombora nyũmba na tũgĩikara mwaka mũgima. No tũrĩ o hau nĩ harĩ mũrata wa mami ũrĩ na gũkũ Gĩcĩra, kũndũ gwĩtagwo Gĩcĩra, na ũcio nĩwe ũtũhete ũikaro ndagĩka-inĩ ĩno. Rĩu tũikaraga gwake na tũgakĩmũrorera mũgũnda, tũkamũikarĩria mũciĩ na tũgakĩmũrorera nginya ng'ombe. Okay, rĩu rĩ, wanjĩra your father magi separate na your mother. Okay, no ti ndwari, nĩ ndwari yaku yatũmire matigane kana gwathire atĩa? Reke njuge onayo nĩ yacangĩire harĩa ndonire he hanene, nĩ tondũ onakorwo mbere ĩyo no gwakĩkoragwo na tũmaũndũ, na o nĩo mangĩhota kuga biũ kĩrĩa gĩatũmire ma separate. Rĩu niĩ kĩrĩa ndonire nĩ atĩ ndwari ĩno yakwa, tondũ ndarenda gũ take responsibility, ĩ tondũ rĩu ngarama nĩ yaingĩra thĩinĩ wa mũciĩ, ngarama ĩtararĩhwo, rĩu ngarama ya ndawa ta icio, kiriniki ta icio gũthiĩ, ũkona ndarenda gũ take responsibility. Kũndũ akinyire nginya niĩ nĩ arani address ta kĩonje, ta ndĩ muonji, mũndũ wĩremetwo. Ĩĩ. Kwanyu originally nĩ Ngovet? Tũgĩũka kũ Ngobeti twaumĩte Moro 2007 hĩndĩ ya clashes. Tũgĩũka rĩu kũu tũkĩheo Handũ haheanagwo nĩ cibũ wa kũu, andũ arĩa marĩ IDP area ĩyo makĩheo magĩaka tũhama, tũkĩamba tũgĩikara hau. No acio angĩ othe gwacokwo kwahorera nĩ macokire, arĩa mĩciĩ yao yani ĩtarĩ mĩthũkangie nĩ macokire, na rĩu baba agĩtigwo hau na cibũ ũcio akiuga nĩ amũhe aikare he hake. Rĩu nĩho twatigirwo tũgĩikara. Okay. Koguo nĩho mwatiga ma separate na your mother, nĩho nĩkuo mwaumire? Ĩĩ, twaumire kũu. Ũngiuga nĩ challenge, okay, challenge irĩ kuo, but okay, rĩu ruo rwaku rwa ngoro nĩ kĩĩ? Rĩu ngiuga challenges iria ngeragĩra kana moritũ rĩ, nĩ atĩ nĩ ngũgwetete hau mbere atĩ bataraga gwĩkĩra ndawa ritho nĩgetha rĩikare rĩ wet, nĩgetha yani tigwo nani rĩikarĩte rĩ relax, nĩ tondũ ndagĩka ĩrĩa rĩũmĩte nĩ maturaga. Rĩrĩa rĩũmĩte rĩrĩ ona ndiĩtinda ngĩkĩra kĩndũ, tondũ rĩu ũguo rĩnyitanĩte rĩu rĩtikoragwo na issue. Rĩrĩ nĩ tondũ rĩu ũguo rĩahingũkire mwana rũhuho no rũraingĩra, na still itekĩrĩte ndawa ĩyo rĩũmĩte ũguo nĩ rĩturaga. Ngaigua rĩu nginya kĩongo gũkũ ũguo gĩgĩtura. Na ndingĩkĩhota kũhũthĩra ndawa cia thibitarĩ nĩ tondũ chemical ĩyo cikoragwo nayo kana kĩrĩa cithondeketwo nakĩo gĩtirehanaga wega na mwĩrĩ wakwa. Rĩu ĩdipendaga hũthĩre ndawa cia herbal. Hũthagĩra ndawa cia herbal cia kũnyua na cia gwĩkĩra ritho-inĩ rĩu. Na rĩu challenge yakwa ĩmwe ĩũkagĩra hau nĩ tondũ ndawa ici nĩ ndawa ciragũrwo mbeca nyingĩ, na rĩu kũringana na background, kũringana na nginya ũrĩa tũikarĩte, ti ndawa ti tũhotaga kũgũra o hĩndĩ o hĩndĩ. Tũgũraga rĩu harĩa mbeca cionekera, kana hihi andũ a wendi mwega kana kanitha kũrĩa thiaga ũkona nĩ maranyitĩrĩra, rĩmwe na rĩmwe ngagũra ndawa icio. Ngahota rĩu gwĩkĩra na gũthiĩ na mbere na gũcinyua. Na still rĩrĩa ndĩrahũthĩra ndawa icio, mĩrĩre bado mĩrĩre ti ya kawaida, nĩ tondũ ndingĩrĩa kĩndũ gĩothe kĩna sulfur, kĩndũ gĩothe. Rĩu nĩ ũĩ indo iria ũrĩaga? Ĩĩ, na mũno mũno ndĩaga cereals, njahĩ, kamande icio, na nginya mboco na iria ingĩ. Maguta nĩ ũrĩaga? Maguta namo ndihũthagĩra maya ma kawaida. Hũthagĩra maguta mĩthemba 3, either canola kana sunflower oil kana ngahũthĩra olive oil. Ĩĩ, namo bado to maguta me raithi, nĩ maguta marĩ goro, na rĩrĩa ndĩmagĩte, tondũ kũrĩa no nginya ndĩe, ĩbindaga rĩu njamũkie, tondũ irio cikĩrĩ hĩu nĩ ikũrĩka, ngagĩcamũkia rĩrĩa itarĩ namo. No harĩa mbeca cionekera nĩ ngũraga kũringana na ũhoti. Na cumbĩ still ndihũthagĩra cumbĩ ũyũ wa white, ũyũ wa kawaida. Hũthagĩra cumbĩ wĩtagwo Himalayan salt, naguo bado no ũrĩ goro hanini, tondũ ga container kanini kaigana ũguo kaumaga 200, na nĩ kanyamũ kũhũthĩra wiki ĩmwe gathire, tondũ cumbĩ ũcio nĩ njĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ ndĩũnyue wĩ maĩ-inĩ na thambie maĩ ma gũthambia maitho, nĩmo nĩ njĩkĩraga cumbĩ ũcio, rĩu ngathambia maitho na nĩgetha ngĩcoka gwĩkĩra ndawa ĩyo njĩkĩraga. Na kũruga irio noguo ndugaga naguo irio ciakwa, tondũ ũcio nĩguo batiĩ kũhũthĩra. Na nginya gĩtũngũrũ nakĩo hũthagĩra kĩa mahuti, no kĩu ti icio, nĩ tondũ nĩ tũkĩhandaga mũgũnda-inĩ. Wah, rĩu rĩ ũngĩra andũ, ũngĩra mũtwĩroreri atĩ tondũ aya nĩ mũtwĩroreri nĩ mũndũ ũngĩhutio nĩ Ngai agũteithie na njĩra ĩrĩa angĩhota gũteithia nayo, nĩ ũteithio ũrĩkũ ũngĩenda gũteithio naguo? Rĩu niĩ no njĩrire mwĩroreri ũndũ ũrĩa ingĩenda gũteithio naguo. Nĩ toguo ndagweta challenge nene ĩrĩa ngeragĩra nĩ ta ĩyo ya mĩrĩre-inĩ ĩyo na ta ĩyo ya ndawa ta icio kũgũra na still mwana ũcio wakwa tondũ nĩ mwana wĩ cukuru, nĩ mwana ũrathoma, rĩu marĩhi make ma cukuru nĩ ũkoraga bado onamo kũrĩ andũ a kanitha marerutĩra mahe kĩndũ kana kũrĩa kũrĩ andũ a wendi mwega mũndũ ũkũhe kĩndũ ngahũthĩra rĩu kũ manage ũhoro wa mwana ũcio kũmũrĩhĩra cukuru tondũ nĩ mwana wĩ natharĩ nĩ hĩndĩ egũthiĩ one koguo marĩhi matirĩ igũrũ mũno rĩu kĩrĩa ndaheo nĩ andũ kana kĩrĩa my mum ahota kuona nĩ akũ manage kũrĩa tũkeima mamwe tũgatindĩka mau me mbere marĩa tũigĩte priority nĩmo twĩkaga tũkamba gũtigana na mamwe ta rĩu no nĩ hakinyaga ihinda ũkona cukuru nĩ yakinya kũrĩhwo gũtirĩ mbeca na ndawa ndirĩ niĩ nge sacrifice ndawa icio cikare twambe tũrĩhe cukuru tondũ ningĩ mwana gũikara mũciĩ ũcio ningĩ ti ũndũ mwega. No rĩu ndũturagwo? Atĩ? Nĩ ũturagwo na kũu thĩinĩ? Aca, njagĩte gwĩkĩra ndawa tu norĩo. Koguo rĩu ndawa ũtũraga nayo 24/7? Ĩĩ, ndũraga nayo tondũ nginya harĩ mũthenya nĩ njĩkĩraga maita matatũ. Ĩĩ, na nderitwo njĩkĩrage after 2 hours no rĩu ngĩona nĩ ĩrathira na ihenya rĩu niĩ njĩkĩraga kũringana na maita macio matatũ nĩgetha nawe ĩikaikare. Ũngĩkoma no wĩigue kĩ no wĩigue ũngĩkoma ũtekĩrĩte nĩ ũkũigua still the same ũhingĩtie? Ĩĩ, ona ndĩmahingĩte rĩrĩa itekĩrĩte dryness ĩyo nĩ ĩtũmaga ngaigua tarĩ mahuti maihũire ritho-inĩ rĩu thĩiniĩ na rĩgatũma rĩu ndurwo ũguo ndĩrakwĩra gũkũ kĩongo ngaigua nĩ kĩratura no by the time ndekĩra gũtirĩ ũndũ njiguaga. Mũtwĩroreri nĩ wakĩigua story ya Peris. Ngai arokũhutia, arokwambararia, ũmũrathime ahote kwĩgaranĩra ũhoro wa ndawa na mwana ũcio wake athome. Reke ũmũtue kĩgongona gĩa kũrũgamagia mbere ya Ngai atĩ nĩ ũrũgamaga nake, Ngai nĩ arĩrũgamaga nawe. Ũrathimwo nĩ Ngai thiĩ na mbere na kũmũteithia nawe Ngai nĩ aikarage akwendete nĩ tondũ wa gũikara ũgĩkaga ũguo. Ngai wa muoyo akũrathime.